Tumenaine, tuthuraine, tu bara ine tukona Ngai. Akijira ni matutikona. Kumwira andu ni kwirira menda makarekanira na makona Ngai. Tondu nĩ tũkenda gũkona Ngai. No gũkona Ngai ũtoĩ ũhoro ũyũ wa ma. Rĩu ciugo cikĩario kwaranio tondũ kwĩ ndeto cia maheni na nĩ kũrĩ ndeto cia ma. Ndeto cia ma nĩcio igatonya mũndũ igũrũ. Ndeto cia maheni nĩcio igagiria mũndũ atonye. Na nĩkĩo ũyũ akĩaria ũrĩa atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa ma. Wa andũ arĩa makuĩte. Wa andũ arĩa makuĩte nĩ kũrĩ ũhoro wa ma. Wa andũ arĩa makuĩte ona mbĩrĩra nĩ kũrĩ ũhoro wa ma ũmakoniĩ. Nĩguo mũtigaikare mũrĩ na kĩeha. Nĩgetha rĩrĩ mũtigaikare bamĩrĩ yanyu ĩna kĩeha. Ta andũ arĩa matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Basi tondũ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kĩeha. Nĩgetha ndũgaikare ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ ũhoro wa maheni wĩigaga kĩĩrĩgĩrĩro. Ũhoro ũtarĩ wa ma maũndũ-inĩ anjĩra andũ atĩrĩrĩ ma ĩgũtũra ĩma ona ĩngĩmenwo nĩ andũ othe. Maheni megũtũra me maheni ona mangĩendwo nĩ andũ othe. Bwana Yesu atukuzwe. Ũgũkorwo gwaku bwana nĩ ndeto ciaku cia maheni tiga kũmaka igũtũra ci cia maheni na itikagarũrwo. Gũtirĩ ũndũ woka ũgarũre maheni matuĩke ma. Bwana Yesu atukuzwe. Eni tondũ thikũ ici mahĩtia maratuĩka mahĩtia kũringana nũ wameka. Ayai, thikũ ici mahĩtia ti mahĩtia bishop. Thikũ ici mahĩtia mararingana nũ wameka. Okorwo nĩ eka mahĩtia no ũyũ ndamwendete ona ekĩte wega macio nĩ mahĩtia. Thikũ ici mehia maratuĩka mehia kũringana nũ wameka na ũrĩa andũ makuĩte mũndũ ũcio. Mathura gũtua nĩ mahĩtia. Nĩ mahĩtia. Mathura kuga nĩ maheni. Ngai mũndũ ũcio nehĩtie aradivendwo gũkoneka nehĩtie. Maheni matũraga me maheni na gũtirĩ kĩndũ gĩkamatua ma. Ona ũngĩmathika buti 10,000 rĩrĩa ũkamaumbũria magetwo o maheni na megũtũra rĩo ma. Ona ĩngĩthikwo rĩu buti 800 harĩa gathikũrio mũkamĩkora ĩrĩ o ma. Kaba gũthura mwena wa ma andũ a Ngai. Tondũ Kristo akarigia mwena wa ma, Ngai akarigia mwena wa ma. Arĩa mahenanagia kwanja maandĩko mathũire mũndũ ũhenanagia tondũ maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ athũire maũndũ maya. Kwanja kuongerera atĩrĩrĩ ona nĩ harĩ marĩa athũire mũno rũrĩmĩ ruorwo mũkoragwo hau. Bwana Yesu atukuzwe. Na maitho ma ngũrũ Ngai nĩ athũire maũndũ macio ona akĩmenaga marĩa mangĩ. Ngai nĩ athũire mwanya wa maheni na nĩkĩo andũ aya makĩarĩrio mekuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ma ĩrĩa ĩgũtũma mũtũre na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ũhoro wa andũ arĩa makuĩte. Nĩ verse 13. Verse 13. Atĩrĩrĩ ariũ na arĩa witũ nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa ma. Nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa ma. Andũ arĩa makuĩte. Tondũ kwanario ũhoro wa maheni bado o andũ acio makuĩte. Nĩguo mũtigaikare mũrĩ na kĩeha. Nĩgetha mũtigaikare mũrĩ na kĩeha. That means ũngĩkorwo ũyũ ũma wa gĩkuũ ndũkũheaga kĩeha. Nĩgetha mũtigakorwo na kĩeha ta andũ arĩa matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩgetha mũtigakorwo na kĩeha ta andũ arĩa matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Amu nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ. Tathikĩrĩria. Amu nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ. Nĩ akuire rĩu na agĩcoka akĩriũka. Ũguo noguo twĩtĩkĩtie. Ũguo noguo twĩtĩkĩtie. Rĩrĩa Ngai akarehe rĩngĩ Jesũ. Rĩrĩa Jesũ akarehwo rĩngĩ. Nĩ akarehanĩria hamwe nake. Akarehanĩria arĩa makuĩte metĩkĩtie Jesũ. It means to us death is not just death. To people who believe in God and in Jesus Christ, their death is victory. That's right. Victory. Yeah. And if you're korwo ndatũra muoyo nĩ mwathani ona korwo ndakua rĩ no umithio harĩ niĩ tondũ gĩkuũ gĩkĩ gĩgatwara Paũlũ nĩ kũmenya amenyire atĩrĩrĩ gĩkuũ nĩkĩo kĩngĩndwara harĩa nyendaga gũthiĩ. Paũlũ oiga atĩrĩrĩ ndĩ muoyo ndĩ sawa tondũ ndatũũra
kirigiriro na korona ndakwari hari nie ne umithio tonda kuona uria ndaragio horo ni kuna ndo mgukua kwa ni hadhara hari Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuna ndo mgukua kwao ni hadhara hari mundu ungikua atatũrĩire purpose atakinyanĩirie ona kĩ. There are people who will die na tuigue nĩ twathiĩ hathara. Tarĩu kwanyu gũngĩkua mũndũ ũtaciarĩte mugaga atĩa? Nĩora tondũ ĩyo nĩ hathara. Muonaga mũndũ ũcio ndegũbatiĩ gwĩka atĩa? Gũkua. Bwana Yesu atukuzwe. Mamu wa Liz ni akiwa raikarire 65 years tini miaka minini. Alikuwa ndio nogeti on 28. Na ni nogete. Alikuwa at that 5. You have suffered. Heartbreak Korea. Yana ke hodi ya kwa jeru au jikewe. Now you are bearing that there. Fine. Atlanta madini na mundo wa Ngai. Atlanta vai. Sokogerereka ndipo. Usoke. Ugerere mathina maria wina mo. Na ni Atlanta vai mutumia wa gutha miaka 65. Gutiro ndo ategeta. Reke mutumia ucio ahuruke atutigĩrie uyu ngĩcia. Nado ngĩcia. Esse mundo não vai pagar nem vaga. Não vai pagar, não vai nem na ilha ali. Agora ele vai morrer mesmo. Agora ele vai morrer mesmo. Na ilha ali onde a coroa quer ir. O que vai? Todo ele. Motemoko. Dogana ndio na aduna. Bwana Yesu atukuzwe. Ohoraina na kuge yake. Osi oraina na Kristo. Osi oramu kula. Tiko hoto ahoto. Amwe ngire kwihota ni lebo tani. Ni kana bwana wo kwira atiri. Tiga kuonaga gikuo. Tandu andurire. You are a believer. You believe in the death of Jesus Christ and the rising. Na ni wewe kuna. Ithuĩ twaragio horo tutana nganja. Nitwĩtĩkĩtie atĩ nĩtũgakua. Yes. Nĩtũgakua. Inyuaga gũtirĩ mũndũ wako. Ikarania wega na andũ. Rirĩtu wega na andũ. Tondũ no ũgakua by the way. Kenia Ngai. No kenia ũrĩa mũratũra nao muoyo. Tondũ no ũgakua by the way. Ciara ciana nyingĩ. Tondũ no waciara kamwe. No ũgakua by the way. Gũtirĩ kĩndũ ũrorera haha. Atau wajar nyingi, kura. Kawin advantage, banyak kawin advantage. Tono tupak wa modo dano. Nono ilano Korea kuri, ila kono sana sia kuchimika. Ono sia lete kamwe. No wa. Ano ka. Kenya Ngai, no Kenya kabikara wega nani. Tono wa kwa no vule. Dakari ya dura mundu afutha. Mathiko ndari othe matindirio tondu atumia mena mĩri ta ici njuĩrĩ ta ici makaita maya matiĩtĩkagia no makue no wakua na wakua gũtirĩ mũndũ gakona ui reke inde mwĩrĩ korwo na bata na andũ rĩu kena tha ici wĩhera hatha ici ũithie mũmbatha tha ici ĩkĩra kĩnyara tha ici wa ihinda rĩrĩ mutware kuria ubati iyo ingira iria utakireba muto huyu ya nini bora kayu kana ndirema kwa homo ya hapa niko ndio ndio kutwe Bwana Yesu atukuzwe okoro ni urakeno keneri akoro ni urakati kwa hapa togurere akoro ni urahudira pesa cia kwikuiga wega tuige pia wega nere todo doe when we are living in a borrowed time. Nigo bera kaoni na ne jumira ndena ne kwa kila susuria uma kameme. Ndamwiro mulugo wega.
Uguo niguo wega tondu andu makauga ona utari kuo. Ni nikio nyiteithagia andu matarehota. Nikio nyitagirira ciana cia ndigwa. Nigetha ona ingigakorwo itari kuo. He kaundu gakwa gagathoma. Praise the name of the Lord. Leo nitagwo living in your purpose. Maturira, yani ndugakorwo ndu undu wika muturire, turira kaundu. Turira kaundu, korwo na kaundu raturira. Niki gituma tuthome uhoro wa Wisdom Churchill. Tondu maturire kaundu. Martin Luther King maturire kaundu. Riu we wikara mundu raturira undu. Turi undu ungigweterwo. Turi undu. Thuri nyenda guthaka nayo muno inaga ya kura gwitu Nyandarua itao Pastor Murei ndio ile ngoro wainagwo magani ndi mwene aheanire ngere kano athuri atatu na maria no mamuthekerera no muthuri ucio mwathekerera ona angekua ciana ciake no iramuona YouTube no do my dad. Okay, kaigura bine. Todo mundo se ore at one particular time me atonye maguru make into purpose. Me atonye maguru make into purpose. Na purpose ekemwida handu ataniganira. Mundu ni ageria gutura na wina purpose. Purpose ni ribara. Tondu leo hapa into purpose. Ana mabania na bara. Mundu tale purpose. Taruona raisi. Nituge for example, when we move you are high. You want more on social media. Tondu mure. Even ya okay influence. Marketing. Taruona mura kujira ke vision ya tirika mure. Raisi ya ugabi. Ona rama na uhoro wa kwetu no amahoreire nyamuri. Magakuga ocio he kaurwa mekire niki. We ni tondu no okire handu. Purpose ekuviragia handu. Ulicemanagia na nguri na bara. Tauna tukahuja yeye gutiri mundu ana shughuli na hivi. Riu twajirie kuhuja tufuatagwo ni aya. No ora nakandika na yake oroma kule. Wewe mweno wewe. Na kia kama kia maria tuweka kama tika wone angi. No ora nakale into purpose. Bwana Yesu atukuzwe. Ona maite maneno mtwana ya no makoragwo mehitio ni andu aria. No ri matire gitumi-ini. Ogu andiro rwa gutinde magikatia makiuria no yitue. Ariko no boneka no kuona tiko. Ogu boneka no boneka. Ogu boneka. No boneka. Ona ne kura kali mareka. Because you are living on purpose. Praise the name of the Lord. No boneka. No, utire muno wekira makinya ati makinya ni kuhura kabisa. Utire papa singi. Makina wewe ni papa. Bwana Yesu atukuzwe. Utoria kunene ni kumenya atiri. Tondu nika kuari. Nika ganira. Tondu nika di one day jeni netoka. Ogwa todi roki ogwo. Ngo mana ngira tusoma. Angi makara tukazia ndo kwenda kona ngina mundu wela gukai kana kidino anire kai mane arendete je na kumbe ndara rege ni kwenda je ni je ba mat break ite ro ngoro a time will come when your coffee will be brought. My question is, what is your relationship with Jesus Christ? Ni kare handle you. Angikoro atioka. Aria makomire mamui. Ni makare handle you nake mbere ide wa. Ehi ni wakorwo ri umwe wakure handle you kana we umwe wale matakahito. Ati kuri matakahito aria makire. Ehi ni ugakorwo uhoro wa moyo ri. Ni ugatuika effective muturire wako. Ni ukariuka. Number 2 na ni ogurikia nayo. Guko thiri watutigatia. Guko thiri watutigatia. Tondu menyo rio gutura no rio guikara maica-ini maya niguo ukandika maingi nyo ro gathiko.
mwira wogu ni ukadita mai uri ugathiko tani ugathi mathiko maingi urore mako mahana mwene ona wana thi mathiko macio mahanaga mwene korwo arari mukeni guturaga na gikeno ona mathiko macio athikagwo na gikeno korwo arari mundu wa wana wambaga kumenya nginya na eulogy nona mundu aturite wega wonaga eulogy ikihingurwo ta exercise book ihinguragwo page 7 no akora itha igiri ni cia mbica tondu aturite wega wina nginya mbica na nginya haha mbere hakandikwo wega muno celebration of a life well lived na nginya andu anyu ni hau thiini ni magaidetwo uria meguthoma tribute ukona tribute from sons, daughters, brothers, sisters, cousins magaida kikwira mundu uratuire bana wiguaga tata wajiko ukonyite andu genu ugacoka igua tiriri uhoro wa uyu watutiga ni ukwario ni jirani witu wa mugogoka nigetha ugwete kaundu gacoka igua rugano tuthomerwo magaire kegwi mundu ucio egukana karatathi kai nona exercise book karatathi kaigana uguo na mbica urete mbere yo aritio alafu mbica kurete wega design njega we hau alafu kali gici na kasaki ayeha mwana ngani kusani wewe ni wale ya nani jibu watu kubaina wewe ni wale ya wewe ni wale ya kulikana rapora wewe ni wale ya na ligemoa tondu wa mara kiwano ya kila magandika hatiro ndoke adekewo wapo ni getomine kerora no wega getomine kere storage ga getomine getoma amani koma amoro makinyie tha ikumi mundu ucio kahingura uguo ndambira atiriri nona mathiko ma mundu aturire gitumi matire nginya para kugayanio macio mambagia atiriri Dr. Engineer Samuel Kibugi was a very industrious man guy uyu taturire gitumi ni turakikanya nginya ni guciaro John Letufia ni aciarirwo ni aciari ake nginya ni turerwo ni aciari ni tuwe no kijana mundu na baada ya kana badere gukura ni akorire ota ciana iria ingi ireko icio ingi ni ireko icio turamutore mwega utakahanganio na andu angi ona wako akole mundu exceptional ona wako hana ta uria gitumine ukauma hau ugithomo ni ambere no imatedagira tukano ariki ni ambere githomo giake thukuru-ini wa Kaharati akiregera mama ni ambere ile mama ati tigaira mori no ni apige no ni apige katumira kwa kai ona ngosema na gena gikugia koro no atumira gitumira burua todo me tuwe rana leo ni familia ndio atere ona ngeta me tuwe na udoire wa uyu alo kai waku ohi kani ni masemani yani kutoraine aliete ogu ni masemani ali utero kwa kwena giteo ina keiko ni masemani yani tulu wako ra make sense eta wale fara ile mwana wako atena magetana hero na magetana hero na mwana wa wape
Tondũ rĩu ici ingĩ na gũbangũra-inĩ magĩtanahĩrwo na mwana wao wa mbere. Na ndakwĩra kuma magĩtanahĩrwo na mwana hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũgwetwo hau, tũthiaga direct ndwari kũrĩ mweri kũrĩ mweri ithatũ mweri waka wa kĩrĩ mũtigaire nĩanjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ ũreciria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ rĩu nĩ mĩrimũ ĩtenda kũgwetwo nĩ bamĩrĩ na ũtukũ ũcio na ũtukũ ũcio andũ nĩretererio ona matigana kwĩ nĩmageranĩtie naĩ tũrwarire na o ũtukũ ũcio wahurũka. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũrĩire gĩtũmi tũtirĩ tũrakinya nginya kũrua tũrĩ o gĩthomo-inĩ ũrĩa thire USA ũrĩa thire ũrĩa ambĩrĩirie ũrĩa nyitĩrĩire ũrĩa ki nĩkĩ tondũ gĩtũmi gĩgũtuaga mũndũ wĩna value. As we live ndamũthaitha, let us mend our relationship with Jesus Christ. Let us live in purpose. Na makĩria tũtũranie wega na Bwana Yesu atukuzwe. Tũtũranie wega ila gũkena mũno rĩrĩa mũbĩa na wanja-inĩ citũ mahĩtanĩte. Kenaga rĩrĩa andũ othe me hamwe maiguaine na mũtũrĩre na thiĩ na mbere wega. God bless you. The one how that you you're too money. You don't Aqui como eu lefofo. The night. They were a as